Thank you so much. Oi. Tarai. Wangari webaru wainire. Wainire webaru mwaka uliku. Webaru dainire 2005. 2005. Mudhungu tho inete miaka igana? Ate kogwa? Mudhungu tho inete miaka igana? Mudhungu tho nyinete miaka miingi. Ta igana? Ta miaka 40. Miaka 40. Miaka 40 nio Wangari ainite Mudhungu tho. Wangari aikara. Wangari wito aina. Mami mami. Mami mami maito mbethi ngakure anake. Mami mami. Mami maito mbethi ngakure anake. Ngoja aina icio ciothe. Wangari ria muico aikarete kuria kwaragio uhoro wa ma. Because the truth is true and no one can change. Na. Thank you. Muriega inyuothe ndamugeithia. Ngai witu ni mwega ndimwire. Nie. Kajugaga mbeu ya Ngai ndiuraga na ndiumaga. Nie ndi gwitu Nyahururu njikaraga Nyahururu. Na mahinda maria ndirahinyiririo muno ni ndwari ya my mom kuma January. Na gwitu tuciaritwo turi atatu na ni breadwinner na ni nginya ndimaroraga acio angi ngahatiririo ndirakinya muico ndirathondeka harambe mweri imwe kuria Naikuru ya gwetha mbia cia mami witu no utuko ngomete ngeigua ni nduika ni Ngai wanjariirie kana no nderirwo atiriri no nginya uthie JCM na wathie JCM gutire kindu ndirenda otiga Bishop ahoere harambe ya mami witu iga succeed tuhote kuona mbia icio cia thibitarĩ-inĩ 1.2 niho ekinyitie na niĩ ndirarutĩte nginya mbia ciakwa ciothe bengi ona ũmũthĩ ũyũ ngĩthi bengi yakwa ndĩrĩ ona kĩ no ndĩrauga ngũka gwĩtia mahoya haha na niĩ ona kondi nokĩra haha mahoya marĩa hoire hau tũikarĩte twerwo tũhoyanĩre niĩ njiguire ndaũkwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ũguo ndaigua ndiũĩ nĩ atĩa njiguire na Ngai witũ akĩndongoria ũguo ngwĩciria ena ũndũ naniĩ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũroka he Wangari ũramwĩra atĩa Wangari nĩ kũrĩ aini a Mũthũngũ tho ngiri nyingĩ nĩ kũrĩ andũ arata aitonga cia aini arĩa magethagio kũu gĩtaũ Ngai geithĩka sana acio the no mũgambo wa Ngai ũramwĩra atĩa thiĩ ũkahoerwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ojei ni mũrata wakwa mũno no ndanerwo aboroke erirwo atĩa abothiĩ kũrĩa kũhoyanagĩrwo ũhoro wa ma erirwo atĩrĩrĩ kuhĩrĩria harĩa haragio ũhoro wa ma.